Tutangere kuria kaunti-ini ya Kirinyaga na kuo tucemanie na Boni na kiatwire ku guikaire atia. Nĩ ngatho otogwarikia gũtarĩria nĩ matwe thoko-inĩ ya Kutus gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga na kũrĩa tũgũkorwo tũkĩmũrĩka na njĩra nene ĩgiĩ thirikari cia matũra iria cianjĩrĩirie na katiba ĩrĩa yambĩrĩirie mwaka wa 2010 na tũgũkorwo tũgĩtarĩria aikari makorwo magĩtũtarĩria matwĩre kũringana nao rĩngĩ nĩ monete umithio wa thirikari ici kana rĩngĩ kũrĩa makoretwo thirikari ici igĩka wega makĩria na kũrĩa mangĩenda ikorwo ikĩgarũrĩra na nĩo magũkorwo magĩtũtarĩria matwĩre ta kaunti-inĩ ya Kirinyaga maũndũ marĩa mangĩenda mamũrĩkwo na njĩra nene. Twanjĩrĩrie marĩtwa no twĩre kuringana nawe thirikari cia matũra ikoretwo igũtwara atia kwĩrĩria ha ũguo. Amarĩtwa njĩtagwo Njero Jonathan kuma Kirinyaga gũkũ nĩku tũkoragwo na twĩ thoko-inĩ ya Kutus ũmũthĩ tondũ nĩyo thoko nene ya gĩcũgũ. Na rĩngĩ we kũringana kuma rĩrĩa thirikari cia matũra cianjĩrĩirie ũkoretwo ũkĩona ũgarũrũku ũrĩkũ thĩinĩ wacio? Katugere thirikari ciatukubĩrĩrie nĩtwamenyire mawĩra ũrĩa magaĩtwo nĩtwamenyire wĩra wa MP wa ngavana na wa MCA. Tarĩu ũhoro wa thoko ĩno no twarĩrĩrie ũhoro wa ngavana nĩ wagĩrĩirwo gũcurikana thoko ĩno nĩwe tũngĩũria harĩa hena mahĩtia na mĩaka ya mbere nĩtuonire nĩ arutĩte wĩra. Twanjĩrĩrie marĩtwa na ũnjĩre kũringana nawe thirikari cia kaunti kuma rĩrĩa ciokire harĩ ũndũ ũngĩkorwo ũkiuga atĩ yaneka kana ũndũ ũrĩa ũngĩenda ĩke makĩria. Kwa marĩtwa makwa njĩtagwo David Mũrĩmi. Thirikari ya kaunti ya Kirinyaga nĩ njĩkĩire wega na thirikari ya kaunti ya Kirinyaga nĩ ĩrutĩte wĩra. Tarĩu tũtiarĩ na matawa Kirinyaga kuma rĩrĩa Waigũrũ ingĩrire no nĩ ekire matawa no rĩu kathĩna ka tũnako nĩ ka mĩtaro ya maĩ siwenji ĩtĩrambia wĩra piũ no Waigũrũ nĩ mũruti wĩra piũ. Ũguo ningĩ no korwo rĩngĩ ũkiuga ũhoro wa mĩtaro ũngĩenda makorwo magĩka atĩa? Mĩtaro nĩ yagĩre maria ĩmwe na ĩmwe tana gũkũ gwitũ mwena wa Kĩanda mĩtaro yothe ĩkorwo block maĩ mathiagĩra igũrũ. Tarĩu avo vena vandũ maĩ mathiagĩra igũrũ nginya rami-inĩ. Kwambĩrĩria marĩtwa no twĩre kũringana nawe wonete thirikari cia kaunti igĩkĩte atĩ kuma rĩrĩa cianjĩrĩirie mwaka wa 2010 no korwo rĩngĩ nĩ wonete ĩkĩte mawega na kũrĩa ĩtekĩte mawega ũtũtarĩrie nĩkũ? Niĩ kwa marĩtwa njĩtagwo Joyce Wanjikũ na nyendagia waru. Kũringana na katiba ĩno njerũ kuma yoke motungata nĩ mokĩte hakuhĩ na andũ tondũ okorwo nĩ ta ũguo thirikari yagayanio ĩko devolve wĩra wayo thibitarĩ wĩra wayo mawĩra no mararutĩka wega no hena gathĩna tondũ tarĩu thaa ici thirikari andũ no gũkua marakua ta kĩmbĩmbĩ ũrathiĩ wakora andũ marakuĩra raini-inĩ na mũndũ ũrĩa wĩna mbia nĩ arahota gũthiĩ agathondekwo thibitarĩ ya private na akauma. President witũ Ruto ararega kũigua tha nĩkĩ nĩ ũndũ wa mũthĩni ũrĩa ũtangĩhota kwĩrĩhĩra thibitarĩ aranĩrie na mandagĩtarĩ kwambe kũgomokwo. Ũcio nĩ mwandĩki witũ Boni Thuku kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga kũrĩa nake akorwo akĩaranĩria na mũikari nĩgetha nake akorwo agĩtũtarĩria kũrathiĩ atĩa.